We kagũkũ gaitũ no karagĩthiĩ na mbere haha kũhĩa nginya ndagĩcenjeria pan tondũ gapan karĩa gatigũtũheaga space njiganu ya ngũkũ itũ gũthiĩ na mbere kũhĩa wega. Nĩguo nĩguo. Na nĩndĩrona nĩ karathiĩ na mbere wega. Ikinya rĩu rĩngĩ narĩo nĩ rĩrĩkũ? Maũndũ mathakarire mũno. Ndĩrenda haha woe soy sauce ĩno, ũtukanie na corn flour. Ndĩrĩ na gaciko hau. Ũtukanie na corn flour na tũmaĩ tũhehu. Tũhehu tũnini. Njĩkĩre hau? Ĩĩ ũkoroge. Njĩkĩre yothe? Ĩkĩra gothe. Corn flour nĩ mũtu wa mbembe na ũteithagia kũmatia gĩtoero. Gĩtoero gĩkamata. Handũ ha kũhũthĩra mũtu wa ngano, na mũtu wa ngano nĩ ũrĩ kĩndũ twĩtaga gluten. Rĩu tũretha gluten free. Tũrarĩa gluten free. Nĩ twekĩra soy sauce. Ĩyo nĩ black soy, black soy sauce. Dark soy sauce. Dark, I mean. Ngatukania na light soy sauce. Oh. Ũngĩrora haha ndĩna mũtukanio wa mboga. Ndĩna karati, ndĩna courgette. Haya, he maĩ macamũka. Ndĩrenda twĩkĩre maingĩ ma gũcamũkia noodles. Ndĩmekĩre haha? Ĩkĩra gathaburia. Njakie mwaki kana njĩkĩrĩre haha tu? Akia, akia. Ngũrani ya noodles ici rĩ, na spaghetti nĩ ĩrĩkũ? Spaghetti nĩ mũtu wa ngano, ũgakimwo na maĩ, ũgacoka ũkahĩtũkĩrio macini-inĩ ya kũruta shape. No noodles rĩ, itiĩkĩragwo maĩ. Tũhũthĩraga mũtu wa ngano. Maya nĩ maĩ mahiũ. Na itumbĩ. Oh, mũtu wa ngano na itumbĩ. Ũgakimwo na matumbĩ. No cierĩ basic nĩ kuga nĩ product cia mũtu wa ngano. Nĩguo, nĩguo. Yes. Ĩno nĩ nondu yakwa njĩkĩre hau. Njĩkĩre twĩrĩ nĩgetha ngĩiganie. Nĩguo. Nyongerere maĩ? Ongerera maĩ ikunĩkwo hanini nĩgetha irekanie. Nĩ tũkũhũthĩra hũma gũ separate. Haya, ici ke nguongerere hau. Na ici ngĩruga ĩ, njĩkĩre cumbĩ? Icio Kana ciũkaga na cumbĩ? Ndũgũtinda ũgĩkĩra cumbĩ, tondũ tũrenda gũciriga hanini, tũ drain maĩ mau, cingĩre haha Igokorwo ngũkũ-inĩ. haha? Yes. Koguo Na nĩ ngũkũ icio. itũ ĩna cumbĩ, na no Ndukanie tũgũcoka haha? tukania wega. Nĩgetha rĩu ituĩke cia kũhĩa wega na ituĩke soft. Ũngĩrora mara colour, rangi ũcio nĩ wathakara. Na mboga citũ tũrekĩra mũico-inĩ nĩkĩ? Tondũ tũtirenda mboga ihĩe mũno. Ririkana tũkĩhũthĩra indo ta hoho, ici colored, tũtiendaga ihĩe mũno. Tondũ nĩ tũrenda cige nutrients. Yes. Tũirio kwagĩra. Nĩ ithakarire Maũndũ biũ. magĩrire ĩ. Ũngĩona ta iramata mũno no ũtahie o tũĩ tũu tũhiũ twĩna noodles na gĩciko kĩu kĩnene. Gĩkĩ. Ĩĩ, kĩu twĩtaga London. Ũkongerera ka gravy hau. Ici ũmũthĩ nĩ ikoragwo na ka gravy. Nĩ tondũ tũgũcoka tũikio haha. Tũgũcoka tũcikio hau. Koguo maũndũ megũkorwo me mega biũ. Ici ciĩ sawa kana bado? Rĩu no tũ drain. Bora nĩ ciarekania. Nĩ ciarekania. Tũkwendaga o irekanie. Ĩĩ, tũ drain maĩ. Tũhe ngũkũ itũ ndagĩka ingĩ ta ithatũ, tũcoke rĩu tũciĩkĩre, tũrĩkie. We, maũndũ mathiĩte wega ũrĩa magĩrĩire. Nĩguo, na haha no njĩre mwĩroreri ndakorwo ndatinangia gĩtũngũrũ kĩa mahuti, nĩkĩo twĩtaga spring onion. Na nĩ kĩhũthĩkaga mũno ũrugi-inĩ wa irio cia Chinese. Oh, na Chinese nĩ mendaga gũtukania, mendaga kũrĩa meal ĩ ĩmwe. Kĩndũ Hamwe, gĩkĩ macoke rĩu ĩmwe. moe tũmĩtĩ tũrĩa, tũ Tũmĩtĩ. chopsticks. Ndiũĩ kana Nĩ tuma natuo tũkĩgeria Aca kũrĩa. ke tuge we ndahota kũhũtĩra haha mũno. Okay. Ehe. Rĩu ndĩrenda woe karũbaũ ũke haha ũndeithie gũthondeka Na salad. wotukanagie gũkũ. Na niĩ thiĩ na mbere harĩa. Na nĩ ngũthondekere ga salad. Nĩguo nĩguo. Irio ici citũ nĩ iranunga wega mũno na igathakara mũno. Ga salad gathondekagwo atĩa? Haha hena formula. Tũrathondeka salad twĩtaga tropical salad. Tropical salad. Ĩ, koguo ũgũ slice apple gaceke ũgacoka ũgatinia tũ stripes tũceke. Rĩu hau ũrathondeka salad ĩrĩa twĩtaga tropical salad. Ehe. Akorwo ndũrĩ na apple no ũhũthĩre inanathi. Tũkũruga na kĩ? Tũgũthondeka na kĩ ĩno? O apple tu. Ĩyo tũgwĩkĩra twekĩra apples tũcoke twĩkĩre gatũngũrũ karĩa ka white Ĩĩ. kanini, twĩkĩre kanyanya kanini, tũcoke Tũrĩkie. twĩkĩre mayonnaise na gacumbĩ. Oh. Yes. Ona ko ndĩrenda gũtinia na design ĩmwe Ĩĩ, getha igĩtuĩke uniform. Nĩguo no tũririkanie mwĩroreri harĩa mũciĩ rĩrĩa ũraruga nyama ya ngũkũ nĩ wega ũkareka ĩhĩe wega tondũ ngũkũ nĩ ĩkoragwo na bacteria Ĩĩ. ĩtagwo salmonella. Oh, ĩno nĩyo ĩkoragwo na salmonella Na eh? ũngĩrega kũruga nyama yaku wega Ĩĩ. no ũgĩe food poisoning ona no ũkue. Nĩ kũrĩ andũ manakua Ĩĩ. magathiĩ maruga-inĩ makarĩa irio na magakua koguo Matinamenya nĩkĩ kĩhanĩkire. yes, nĩ wega ngũkũ yaku kana white meat yo yothe ĩkahĩa wega. Tũcoke twĩkĩre nyanya. Ĩyo kanyanya kanini na tũcoke tũgĩkĩre gacumbĩ na mayonnaise Oh. nĩgetha tũmĩte tropical salad. Tropical salad. Yes. Ĩtuĩkaga tropical haha ũtukanĩtie matunda na mboga. Nĩguo nĩguo. Na no tuga ũtarĩ na itunda rĩa apple no Ĩĩ. slice inanathi Yes. wĩkĩre kananathi hau. Ririkana ũgĩthondeka salad yaku ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩkĩra na mbegũ kana thubu ũcio wa nyanya nĩguo wanjĩrire Nĩguo nĩguo. nĩgetha salad yaku ndĩgagĩthũke na ihenya. Nĩguo na ndĩgakĩgĩe maĩ kana ĩtuĩke soggy. Soggy, yes. Yeah. Reke tũnyue maĩ rĩngĩ nĩgetha tũke tũrĩkĩrĩrie. Tũkĩnyuaga maĩ rĩ na niĩ njĩkĩre Wĩkĩre icio. noodles. Tũkwamba tũikĩrie o hanini tu no tũgĩcokereria nĩ kũrĩkĩrĩria tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ũrugi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkahutie mũtambo ũcio.